Mũico mũico ũrĩa ũrarĩ CEC wa mbeũ njĩthĩ na mathako kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ ahagũrĩtwo. Therefore, Mr. Speaker, Kũringana na ma MCA aya, Karũngo akoretwo akĩhũthĩra wabici yake ũru, kũhũthĩra kĩgĩna kĩa mũingĩ ũru na mũthia kwaga gwĩtĩkĩra rĩtana rĩa spika rĩa kũmwĩta gĩikaro-inĩ gĩa kamĩtĩ ya nyũmba yothe gwĩtetera. Na ũmũthĩ nĩ invitirwo thutha wa kwandĩka report, na nĩtũramũhete report na tũkamũ invite, speaker akamũ invite oke gũkũ ũguo assembly. Nĩ aregire gũka na ndagĩtũma apology. Gũtuĩkĩte nginya ndangĩ respect marũa aratũmĩirwo nĩ speaker oke arie na the house of na nyũmba ya arĩa maramũhe mamũhete wĩra, akona ndangĩona nginya kahinda ga gũka nginya ga gwĩtetera. Nĩ mũtaratara ũkoretwo ũrĩ mũritũ harĩ ũrĩa waũtengemanirie mbunge-inĩ Njeri Bakari hamwe na mũmũnyiti mbaru, kuona mbara cia kĩũteti ikoretwo igĩthakwo ũrĩa wothe mũtaratara ũyũ ũngĩgũithio, no ma MCAs 63 arĩa mauma gĩikaro-inĩ kĩa ũmũthĩ makĩhĩtũkia ahagũrwo. Ũyũ nĩ amwe a CEC arĩa marenda kũ hold assembly ĩno itũ at hostage, na ithuĩ tũtingĩtĩkĩra ũguo, na nĩ tũ wega mũno na memba othe nĩ mahĩtũkia Karũngo ainũke. Ngĩũria ũrĩa mbeca ihũthĩrĩtwo cia yuthi, ũhoro wa mĩbira na ũrĩa gũthiĩte na mbere, na hau nĩho tuonire ta ambunge atĩ nĩma mbeca ikoretwo ikĩhũthĩrwo irũgamĩrĩirwo nĩ Karũngo wa Thang'wa na itirakinyĩra yuthi aitũ, ikahũthĩrwo ũru ũrĩa gũtagĩrĩire. MCAs aya mehĩtĩte kũgera kageri o gaka harĩ wothe ũkoretwo atekũigĩrĩrĩka harĩ kĩgĩna kĩrĩa mũingĩ ũhetwo kĩa ũthii wa na mbere. Atĩ Kiambu tũkũmĩthambia ĩthere, na nĩ twaugire atĩ andũ a Kiambu meterere mone ũrĩa tũgũthiĩ tũthondekete kaunti, na nĩ njũĩ nginya ngavana wa Waititu e mũciĩ rĩu nĩ akinyĩrwo nĩ ũhoro atĩ o ũrĩa ndamwĩrĩire atĩ we na makatero make na mĩkora ĩrĩa makoretwo makĩgia andũ no nginya mainũke. Rĩu maitho mothe marĩ harĩ ikinya rĩrĩa rĩgũkinyũkio nĩ mũnini wa ngavana ũrĩa nĩwe rĩu ũrũgamĩrĩire ngavana, kuona watho ndũmũthukĩire mahinya ma kũbuta kana kwandĩka. Speaker agĩrĩirwo gũ communicate, kũheana communication written kwĩ governor immediately. Standing order citũ ciugĩte immediately. Ta rĩu ona rĩu koti rĩrĩa rĩugire governor Waititu ehere, a step aside, governor ũyũ akorwo kuo, responsibility ya kũrun county yatigĩirwo deputy governor na ma CEC. Gũkoretwo na gĩthagathago ũtongoria-inĩ wa kaunti ya Kiambu kuma ngavana Ferdinand Waititu athwo nĩ igoti kwehera wabici, gũkĩoneka ta mũnini wa ngavana James Nyoro arahũthĩra MCAs gũbanga wabici yake nĩguo ahote kũruta wĩra na hinya ũrĩa ahetwo wa gũikarĩra gĩtĩ kĩa ngavana nginya rĩrĩa ngavana Waititu akanina macira make igoti-inĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma mbunge-inĩ ya kaunti ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.